Yo, there's a boy. Andũ nĩ makoragwo makĩũria mũno collab ya Waithaka wa Jane hamwe na Samido hihi gakiumĩra rĩngĩ. Ĩno nĩ ndumo maragwĩtĩra ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩkĩka o kiumia gĩkĩ kũrĩa magagĩcemania aya erĩ. No ũndũ ũtangĩgĩkĩka nĩ wa perform stage ĩmwe hamwe gwĩciria after one another ũngĩ agakĩingĩra. Andũ marekĩtie mawoni mao ngũrani. Tũkona Hota Sena akauga atĩrĩrĩ, burudani iko wapi? Akĩũria mawoni make harĩa. Mũnamo akauga atĩrĩrĩ, Samido ni mchokozi sana, ati kwao kameme, if you know, you know. Karakara kauga namjue hakuna ARVs, avoid. Adona wakiumaga mwaki. Ongea nake akaita maoni make akauga atĩrĩ, kuna game kubwa sana Arsenal versus Manchester. Toka kumionera kuu. Buni akauga atĩrĩ, sasa mbona huwa mnaeka mugithi kubwa Sunday, mkijua Monday tuko kazi. Akita maoni make harĩa. Sophie akauga atĩrĩrĩ, namjua hakuna kukosa hii. Grace wa mwisho akauga haha, have been waiting for this combination. Akauga wow. Wĩrora video no nginya mwisho. Mũhuhu umakwa kameme thina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩndũguru. Nĩ mũthenya wa Sunday harĩa tũgakorwo burudani gakorwo Sunday ino yũkĩte tukĩhũre tukĩikataga January na tũgĩthikagĩrĩria talk ukai mani no tũgathiĩ